taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia, mũnini wa County Commissioner Patrick Muli abangĩte gĩikaro na ayuthi aya arĩa mararuta wĩra wa gwaka nyũmba-inĩ ici cia raithi cia thirikari. Kwa wakati huu on average kwa vijana ambao walikuwa wanafanya kwa hii mradi ni kama 100, lakini tukianza kulingana na contractor alipomaliza hii mambo ya foundation ameniahidi kwamba come January atakuwa na engage about 500 per day, of which itakuwa mzuri, itakuwa imechukua vijana wetu wengi na ita boost morale hata wa vijana. Itanya rĩa mũcemanio ũyũ ũrĩ kũmarĩria nĩguo matikahũthĩre mbeca iria monaga ũũru. Kama upande wa security, crime rate imeenda chini. Tunaona vijana wetu wengi wamekuwa focused, na natumainia kwamba hii pesa ambao wanapata inawasaidia na isaidie na jamii yao. Mbeca ici twaheo nĩ irathi na igatuteithia. Thaa ici nĩ tũrerũgamĩra tukahota gũthomithia ciana. Thaa ici ciana ona nĩ nini irathiũrũrũka rĩu matũra. Kũndĩ atũraga taũni gwetha mawĩra na ndironaga mawĩra sometime nĩ ndona ũmũthĩ rũciũ nĩ ndaga, no mũradi ũyũ arĩa tũkinyĩtie rĩ nĩ ũtũhete inya na mwĩhoko wa rũciũ. Muli ahinyĩrĩirie ayuthi aya kuonjorithia oro na ũthĩinĩ wa ũgũri wa nyũmba ici cia raithi kuma kũrĩ thirikari. Niĩ ndarĩ ũmwe wa kũbahatika kũrĩ andũ arĩa monire wĩra wa kitchen. Niĩ ndugagĩra andũ othe gũkũ. Ndondo nĩ twandĩkaga andũ gwĩkĩra mũthanga ngari-inĩ, na ngari iria rĩu tũrarehe gũkũ bado itwarithagio no andũ marona gĩtũngũrũ kwao na gũkanunga kĩndũ kĩega. Na mabundi hamwe na arĩa angĩ marutaga wĩra gũkũ makĩgathĩrĩria mũbango ũyũ makiuga nĩ ũkoretwo na ũguni mũnene kũrĩ o. Mũbango ũyũ wa waki wa nyũmba ici wĩrĩgĩrĩirwo gũteithĩrĩria arĩa matarĩ handũ ha gũikara kwĩgwatĩra nyũmba cia raithi, ona gũtuĩka nĩ ũkoretwo ũkĩgũmĩrwo nĩ ũregani mũnene kumana na igoti rĩrĩa andũ mararengwo nĩ ũndũ wa waki wacio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kaunti-inĩ ya Laikipia, Jetagwo Martin Monene.